Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Saitani niedete yakugarura kolodo omereria ibonite watho ciana cianywito nyemwe-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngũmũthaitha mũoe na ma ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Tondũ wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩria kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ.
watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. We mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Hallelujah. Ngai witũ arogocwo na kũrathime na gwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria, na makĩria ma ũguo nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Oka gũgwĩtĩra mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8 marĩa tũmetaga our monthly prayers. Tugakorwo kũrĩa itũra rĩa Njathainĩ Gomongo Marũrũi. Tũkũnyitĩtie ũgeni na wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na nĩ mwaka ũyũ. Ririkana mũthenya ũyũ mũnene wa Friday no hĩndĩ ya monthly prayers tugakorwo na ihinda rĩa gũthaitha Ngai igũrũ rĩgiĩ ithurano iria twerekeire. Nĩ tũgathaitha Ngai igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa njiarwa citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa athuri aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa atumia aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ aciari aitũ ona ciana citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ mawĩra maitũ, tũthaithe Ngai ona igũrũ rĩgiĩ matũra maitũ na mĩciĩ itũ. Nĩ ũgoka tondũ nĩ Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thĩinĩ wa monthly prayers, na nĩ mũthenya ũcio tũgakorwo ũrĩ mũthenya wa mathaithana. Ngai akũrathime na ũgoka na mũrata. Ũngĩenda kũmenya harĩa Theophilus Church Njathainĩ Gomongo ĩrĩ, nĩ harĩa umanĩte na Nairobi town, no ũgere ya Marũrũi. Wakinya Marũrũi nĩ kĩanda kĩa Marũrũi, ũgũikũrũka o hanini na nĩ ũkũigĩrwo handũ hetagwo Gomongo stage, ũkũigĩrwo magũrũ. Kana hihi umanĩte na Nairobi town, no woe ngari cia gũka na Kahawa West, ũke wĩigĩrwo gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44. Nĩ harĩ ndaraca ĩ hau. Wona wacukĩra hau ũgakora nduthi ci hau, woe bodaboda ĩmwe ĩrĩhagwo ciringi 50 makũrehe nginya Theophilus Church Njathainĩ Gomongo Marũrũi. Umanĩte na Thika Road, ũkoimĩra harĩa stage-inĩ ya Thika, ũke nginya Roysambu, woe matatũ cia gũka na Kahawa West, umĩre hau stage-inĩ ya Gomongo, woe bodaboda. Ona wona ũgĩtuĩkanĩria kĩwanja, ndũkanamake nĩ kĩwanja kĩu ũgatuĩkanĩria. Wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hĩndĩ ya monthly prayers. Nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona ni Reverend Rachel no gakorwo ho, na ndungata iria ingĩ itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na tungatĩria matungataga makanitha marĩa mangĩ arata aitũ. Na oho nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkanatĩre, na mũthenya ũcio tũkaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka mũthenya wa mweri 5 Friday hĩndĩ ya monthly prayers. Rathim Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. So much ngaigua muoyo amurathime amwende na mwike maundu mega ature mugitirite na muriithitie na ature oho muruireire na mumenyereire ni tondu wa wihokeku no tugi wake muingi ona ni tondu wa tha ciake nyingi geto tugatiri Pastor Dan Karaja na ngatia Ngai na ngambararia Ngai ni tondu wa wihokeku wake na ni tondu wa utugi wake na ni tondu wa tha ciake nyingi iguru ria muturire wakwa guku ni gwa Theophilus TV niwe witagwo mũrata wa Ngai na tugakigoca Ngai ni tondu wa undu ucio na ndire woika studio na ndungata ya Ngai na tugakigoca Ngai ni tondu wa undu ucio na tukambararia Ngai ni tondu wa undu ucio na tukagatha na kugoca ritwa ria Ngai witu tondu ni mutheru na ni mwagiriru ona ni mwihokeku maundu-ini macio mothe na tukauga ritwa ria Ngai ritura ria mbararite ngwendaga tuhingurirwo na ihoya ni Pastor Karo wa kuri itura ria Mutalia coke tukugeithania thutha mutheri na ni Ngai witu ni guturathima. Karibu sana we thiini wa TV, karibu sana wewe thiini wa Facebook, karibu sana wewe thiini wa YouTube, karibu sana na wewe uranyitanira na ithui na ni Ngai witu na wikirite tu earphones urathi ugituthikagiriria. Karibu sana na Ngai wa muoyo akurathime akwende na gwike maundu mega na haha ni tabarira-ini ya thigari cia Jehova ire gukinyagira o muthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 nginya thaa 3 na ni kuria twenjaga na tukahungurania maria mahithiku na maria menjeku muno na tukauga ritwa ria Ngai ritwa rigocagwo na ritwa ria mbararagio. Karibu Pastor Karo nigetha tuhoere then tukugeithania thutha muthenya. Amen, amen. Ketucokie ngatho. Muthingu ni twagutia na twakwambararia Ngai wa ngai ciothe. Amen. Ritwa riaku rirogoco rirotugira tene na tene muthamaki mwega. Ni thengiu ni undu wa gutwenda ona gutuiguira tha muthamaki wa thamaki. Ni thengiu ni undu wa gututua matigari maku rucini rwo muthi Ngai. Amukira ugoci wothe ni waku muthamaki wa thamaki. Ni twagutia na twanyiha muno maguru-ini maku muthamaki mwega. Twigwita utuike wa guthamaka miturire-ini itu muthamaki mwega. Tuika wa guthamakira kigongona giki muthamaki mwega ya Theophilus TV tabarira ya thigari cia Jehova. Ni twagutia ni undu wa gutugomania ringi mwathani Ngai. Tutirona utari undu wa kawaida muthamaki mwega no ni undu wa utugi waku na tha ciaku muthamaki mwega. Ni twagutia na twagucokeria ngatho na twambararia ritwa riaku itheru ni tondu wi Ngai wa ma. Gutiri ungi uhana tawe na gutiri wi hinya ta waku mwathani. Ritwa riaku rirogoco rirotugira tene na tene. Ni thengiu ni undu wa muthuri mutumia mwanake na muiritu na ciana aria maratwirorera rucine rwo muthi mwathani Ngai kuria guothe mari mwathani Ngai wa matuine ndaria kirathimo kia Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru kimakinyirire Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twagutia na twagucokeria ngatho muthamaki mwega tukiaria uhoro waku mwathani Ngai wa matuine itikira gukoro hamwe na ithuĩ mwathani utwaririe na uthamakire ngoro citu na meciria maitu Ngai thiini wa
ritwa ria Jesu twerireria gutongorio niwe muthamaki mwega ni tondu aria witongoreirie gutire hindi mahotago mwathani ritwa riaku rirogoco rirotugira tene na tene twambararia tabarira ino na kuri we Jehova Ngai wa matuine aria othe magukorwo magitwirorera na kututhikiriria Ngai ndahoya mwathani Ngai wa matuine matuike ya kurathimo niwe Ngai wa matuine tuike wa kumeka maundu mega na motugi Ngai utuike wa kugarura muturire o mwathani Ngai wa matuine kiugo giaku gituike ya kuhandika thiini wa ngoro ciao o kiugo kiria kingi mahonokia Ngai o kiugo kiria kingi tuhonokia mwathani urauga thiini wa James ati twitikire kunyiha mwathani kiugo giki gituike ya kuhandika thiini wa ngoro citu ni tondu kiugo giki nokio tu kingi tuhonokia mwathani Jehova Ngai na ithu ni twetikira kunyiha maguru-ini maku mwathani twagwita mwathani utuiguira tha mwathani Ngai wa matuine twetigithukania na uru wothe na bara ciothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twetigithukania na roho twaregana na roho wothe wa mwitio thiini wa ritwa ria Jesu roho wothe wa kuyambararia ni twaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu twetikira kunyiha maguru-ini maku Ngai utuike wa kuonekana na gutwariria Ngai ni tondu wi Ngai twecigo thuranire muthamaki mwega ni tondu wi Ngai roho mutheru Ngai murio na Ngai roho mutheru itikira ukoro hamwe na ithui ni tondu wi Ngai twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku Ngai na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twaona twetikia ona twacokia ngatho amen Ngai wa muoyo murathime amwende na mwike maundu mega ni tondu ni mwihokeku na ni Ngai mutu. Karibu sana na barikiwa sana Pastor Caro. Mtaria kuhana athi mutaria ni kwega tutire na uru na nigwenda kugeithia muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus tutieregaine na ninde mumisite muno makiria no Ngai ni mwega watuma ihinda ri na kanya gaka atugomithania ringi ni undu wa kiugo giake ti undu wa maundu mangi ni undu wa kiugo giake tu ni tondu Ngai ni mwihokeku na ni mutugi na ni muiguatha ni Pastor Caro ni honokete Jesu ni mwathani na no turathi na mbere na gutungata itura-ini ria Mutaria Ngai ni atwikite wega ni atwikite mwigitio itu na gututongoria maundu-ini mothe na ithu tugathi na mbere na kunyia muno makiria ni tondu ni Ngai niguo nindira koragwo ngeciria Pastor Dan na ngeciria uhoro wa kanitha na garora kanitha wa mbere kana wa the apostles nio metagwo watume na gikume atumo yes kanitha wa atumo uria wa tarie no uria wakoragwo kiongerereka day by day o muthenya na riria ndirarora undu ucio ndirarora ngona kanitha wa atumo ri wongererekanaga ni tondu wa gufundithio kiugo kia Ngai ni kwari no horo wa teachings kuruto kiugo kia Ngai titoria riu turona kanitha wa thaici na ngagoca Ngai tondu riria Paulo aneanaga kana andikagira makanitha marua ri mena vitari ni makoragwo marua mau riria mareho thiini wa kigongona kana thiini wa kanitha ri ni mathomagirwo verse to verse magitaragirio ndu urauga atia verse to verse titoria riu thaici turona mundu aroya verse na gatengera nayo na kama migarurania kanitha wa watu mundu ahanaga uguo na nigocaga Ngai ni undu wa kigongona giki ngagoca Ngai muno ni undu wa Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wangari aria aciarĩtwo akiroho tondu ni makoragwo mena urutani mwega uria watumo urutani wao ukoragwo uri urutani watumo wa verse by verse na utariria kiugo kio nikio tugaga kiria cukuru-ini expository teaching
nio tumitaga riu kurikira na guthoma verse by verse na gutariria uteguthi ukirugagirira kanitha wa tene ndwathiaga atiri marua ni moka ni matumo ni Paulo atiri magathoma o verse iria ingima sute iramateithia o enyewe kana haria hamagirire no mathomaga mathiete verse to verse Ngai arotuteithia ati ni tugukorwo ati maundu maria mothe turakorwo tugika ati ni guthomithia kuingi ni tondu andu aya ri ni marenda kurutwo na ndirakorwo na mushirika uratucereire Pastor Dan kana arakiunga na ithuĩ rĩrĩa okire kanitha-inĩ gwitũ rita rĩa mbere rĩ atwĩrire atĩrĩrĩ akoretwo na hau ũguo na hau Nyunjure kanitha-inĩ gwitũ kanitha wanyu hau bara-inĩ rĩ hau ũguo gakona-inĩ rĩ akoretwo agĩthikĩrĩria o Sunday rũcinĩ agaikara hau kabla ndekuingira kanitha no akoretwo hau every Sunday agithikiriria rucinĩ arikia guthikiriria agathii kanitha kuria arathiaga riu nie riria okire gwake no neighbor akanitha ti neighbor no haraihu no abago kakarugama hau uguo agatua nĩ thimũ aria na riu agathikiriria agacoka agathie kwa no riu aroka to riu nie nĩ ndiramurire gwika atia guka gutuika mushirika nĩ ndiramurire guka gutuika mushirika ndia na ndona kugu undu wothe tukorwo tugika kigongona-inĩ ona haha Pastor Dan nywere ratuthikiriria ni mingi muno tungihitania hanini uguo moyo ucio ni twauthukia ni twaute ni twa tungiheana uru tungiheana injiri iria itari ya ma ni mio mingi muno tungite uguo na njire ngi Pastor Carol muthikiriria uyu kana mushirika ucio niyo ikiri arenda niyo ikiri arenda uguo ndiroka kumwira kiri arenda aca niyo personal niyo ikiri arenda uguo nini itaenderamenya kiri arenda na ni ngirugama ithenya-inĩ riria Ngai arenda ndugame niguo ninguderiva kiria ngoro ino erenda tandikana rwanda rwa mundu wetirwo Daniel muthamaki agĩtũmana akiuga atĩrĩrĩ na nĩ njĩtĩrwo andũ ogĩ othe arĩa me bũrũri-inĩ moke magĩũka akĩmera atĩrĩrĩ ndĩkuona kĩoneki na ũrĩa ũkũndaũrĩra nĩ ndĩrenda kũmuona gatagatĩ kanyu na mwaremwo inyuothe mũhere mũragwo kĩrĩa kĩngenagia na kĩoneki na kĩroto kĩu kĩa muthamaki aramera atiriri riu nie ri ndienda mundaurire na munjire uria ndotire na riu tondu makiri hau na nimetwo ri metaire muthamaki amere uria arotire nigetha nao makao ni metagirira okerere na makimuria kibasha ni ndirauga thie inyu munjire murenda thiko cigana uguo ri kuri maundu mangi we muhunjia not only muhunjia tondu hatutirarerio muhunjia ntwariria mutongoria you can be a leader within your present nigetha wine rwimbo rukuhutia ngoro toto kiugo kingiuga nikira take part nene no niwe no wine na mundu ahone niwe no wine na utorania wonekane niwe no wine na ngoro igukite kanitha inuke ndathi wini wanga wini wina Ngai thiini uguo you are a leader ni kuri muhundu muhoi hau uguo ungiuma ihoi-inĩ ria ukawaida ria macindano ria kuhutahutiriria ria kuguthagutha wingire ihoya-inĩ ria kumathia Ngai umathie Ngai ihoya rĩrĩa ũrĩhoya mundu ekuraya ni tondu iguo mundu akiruta wira ni ndanaigua ng'ani akihoya ni ndi TV rĩu Bishop akihoya ni ndi TV ni no kuhutia ndahutirie TV ngiamukira ho ndaiguire mamu akihoya rebari ni ndi TV ni no tuguoko ndaigire ngihona niguo
such kind of revelation na connection icio itiumaga thiini wa kuhutia mundu rahutirie kana ni mundu wiiguite ni mundu wimenyete wi mutongoria in that position that you are uratongoria tumia uratongoria thuri for you kumakinyukithia makinya maria magirire ri kama ko rabatara Ngai ati warugama warie kiugo andu acio makauga nao ha ni ho ndiraturajeza tondu mundu ucio ni oikiri are ni oi na ni tondu we oikiri anyote umuthi ukira tugikijikirite Pastor Carol kigo kirahinya ndingimenya onegeria gutaria kirato ni kirahi ukunjira we gathe ni tuthii tutakuye gukinya no ni ndiramenya iko ni karaha mbere kana ni haha thutha uguo ni ndiramenya ni kuhota guthikara ndikuhota na ndaigua ni ndaremwo finally ugakora ni ndaruta kiratu ni ndathie ndigikue to ni ndiramenya haria kiraturira uguo ri we wi mutongoria no uremwo ni gutaukwa haria kiratu kiu kiraturira mundu ucio tondu ngiamenyire ka mundu ucio arathikiriria kiugo hanja ngiamenyire ukianjirie uri arenda kana uthio mukore umwira ukamura ithe gitu kana mwari witu ingira kanitha no gutiguo Ngai endaga Ngai endaga mundu ucio ikare hau athikiririe eiguire ekuraihu ena hau nja handu atarona eiguire ciugo irio kwaria ri na ciugo iria waragia ri gitumi kia ngure wi mutongoria haria hothe uri Ngai akuigite ri kuri mundu ungiona mwihumbire waku eriririe Ngai waku ati mundu ucio umagira tubara uguo ndirenda kuona nyina wa ng'ani umuthi ikirite ati na mutumia ucio ni ehumbite ta Ngai ehumbite ta Ngai ndanigo mundu akiuga uguo ucio mutumia ehumbite ta Ngai na kio handu kumuria kaona te Ngai uri ehumbaga no ngitaukwa ni mwihumbire wa Ngai ni urateithia Ngai ni mwihumbire wina Ngai ni mwaririo wina Ngai ni mikire maundu wina Ngai wi muhunjia ri waragia mieri itari atia wi barabara ciko ciaku ihana atia wi mutongoria ciko ciaku ihana atia no kurukanitheni wa very good no gikinya nja tugiuka brotini turie mutumia uria oi kurumana niwe tungirie muthuri oi kurumana ati niwe tungireherwo then hena gathina uguo no nginya ithuĩ ta Kristiano tutue matua ma gucenjia na ma kugaruruka not every comment kana post thini wa Facebook to ni agiukire na andu a mithemba yo ni kuri uria ndika out of bitterness iria enayo na tume we wa mithoma ukaigua to kurika thini wa bitterness iria na uguo ngicokie na marakara maria andikire na mori uguo inyuĩ ni muingira kirathi giki ona mutiko gia ngura tutigo tofautisha uguo kuri post ingi uri thoma ugahetuka ukona haha ndiriho ona ya kurakaria mundu ona ni yakwarahura marakara kamenya haha ndiriho reke ndimihetuke ndithie kira ngairirikana mundu no mucenjie no mugarure ti kundu uguo thi urionaga ukaiwa kwandika tondu he mirango ingi Ngai ahinguraga niguo tie kinya rita ciana cia Israeli Ngai gacihingurira murango wa weru wa ng'aragu akahingura murango wa weru wa nyota araikanga nyingi akahingura murango uria ungi niki gatumaga ahingure mirango yo yothe tondu ni arenda gubundithia andu aya na Ngai oro uyu ri nditoe Pastor Carol ahingurire murango wa mundu etirwo Ayubu guka kugerio nowe na ndacenji Saitani ndahingura murango no kororeria no yo tari huti no maya mangi mothe hutia riu ungiikira gatagati-ini wa mundu wi weru-ini ahinguriirwo ni Ngai ni kugeria aragerio naga kwimenya ni utuikite a big challenge thini wa kanitha tondu riri ni ugucemania na mundu ni arori atiriri maundu mara no ndaramenya atiriri no nginya ukorwo na kigeranio no nginya ni ndirakenirio muno ni maitu wa kigongona niwe tawo Margaret wa Buita mother in law ni mami witu kabisa
na ndio maundu mamokire uguo makinyitana na nyine mwari na njeri ndi mwari wa nyukwa aya riu kwi maundu tonda muthikiriria ngoretwo ngimuthikiriria riria aroka studio na araragia uhoro wa kwihokeka na kuri undu uranyitire attention yakwa ingienda tuciugo na muthikiriria nini ati hindi iria arimagia mabutiri na hindi iria akoragwo ihinda-ini riu ri ndamenyire agikorwo na gakuo kamagarura maya Mary yani undu ucio wokire Ngai akianjia kugarura muturire wake niguo njirie riu ku notice thutha wa gwika atia kugarurira no kanitha wa thaa ici ri uraikarwo cuthiriirie acuthiriria makara gukira gutungata one araikara acuthiriirie Ngai u niki ataranjikira Ngai u niki no riu ri maito wa kigongona ri athia na mbere na gutungatira Ngai akirimagia mabuti agikaga undu uria wagiriire thiini wa kwihokeka agikaga uria Ngai arenda thiini wa kwihokeka hau ri ndukumenya irathimo igiuka tondu ucuthiriirie kwihokeka ucuthiriirie gutungatira Ngai na uma koguo indo ici igiuka ri igugukora ki ori utungataini ori umwihoke no anyita no riu kanitha wa thaa ici ni urekira andu kia Ngai atuiguire tondu ndi gucuthiriria niki ngani ararathimwo na ni ndi ndirarathimwo niki why niki kurathio no ndaramenya atiriri undu wothe no nginya gukorwo na ki na kigeranio nigetha kigeranio kiu ugituke otoguo ugo horo wa ifu ni ahingũrĩirwo murango wa kigeranio na kanitha wari waga gwika niki urakora uingirite maundu-ini maingi niguo urakora ndurahota gu concentrate na kiugo kia Ngai tondu ni ura concentrate na maundu muno physical ma mwiri na riria kanitha ugo concentrate na maundu ma mwiri physical things tondu kiugo kia Ngai yes Mathayo 6:33 rauga atiriri seek first the kingdom of God and its righteousness and all shall be added unto you koguo indo ici ri ni kuongererwo addition as we continue to serve God tugithia na mbere na gutungatira Ngai haria Ngai atupositionite na wihokeku oguo no indo iguthie gikaratia maundu ma let us concentrate na maundu ma Ngai to concentrate na maundu ma Ngai maundu magi additions icingi they are going to follow us but first to seek yeah tondu no ngina toge kuma maru-ini pastor yeah no ngina twihothe no nginya fully uhoro wa kumathia na gutungatira Ngai uhoro wa gweterera Ngai tugie na wetereri thiini witu tumenye atiriri tuherie wiru thiini witu niguo tuherie wiru thiini witu na Ngai no eke undu ti tondu wa andu ngiri imwe no eke undu gatagate ka andu ndaneka undu ni tondu wa andu ngiri imwe no eke undu gatagate unyite wega muno hari andu ngiri imwe ri Ngai no age gwika undu iguru riao no eke undu gatagate ka andu ngiri imwe ni tondu wa mundu niguo no anyite andu ngiri imwe ri Ngai no age gwika undu ni tondu wa no gatagate ka andu ngiri imwe Ngai no eke undu ni tondu wa mundu uyu ni tondu wa mundu ihinda ria mundu ucio wi gatagati ka andu ngiri imwe ria kinya
ngai akamwikira undu uguo twatiga ithuĩ 999 twatiga gwĩka ũrĩa tũgwĩka twambĩrĩrie concentrate nĩkĩ karwĩka nĩgetha ĩkĩacenjie mũtũrĩre wake nĩkĩ ng'anieka nĩgetha ngai amũgarũrĩra nĩkĩ ng'anieka nĩgetha ngai amũcenjeria rwĩmbo twatiga gwĩka ũrĩa tũkwagĩrĩirwo gwĩka twambĩrĩrie kũfocus na ũrĩa ũyũ ũmwe gatagatĩ gaitũ tu maingĩ eka ta makanikũra tũkũra tondũ ihinda rĩakwa rĩakinya tirio rĩaku tirio rĩaku ihinda rĩakwa rĩakinya tiriaku rĩakwa nĩ rĩakwa rĩa gũcenjerio nĩ ngai mũtũ ndui harĩa tũrutanĩte ndui ũmũthĩ ũyũ rĩ mundu no erorere mundu etirwo Bishop John Gethi our bishop mundu no erorere mundu etirwo Reverend Rachel our mom nerire haria mari ndagĩka-inĩ ndagĩka-inĩ ona kũrĩ rĩmwe mundu anjũririe atĩrĩ kanitha Pastor Dan ni no nyende ukoragwo no tungata torĩa wĩ thĩinĩ wa Reverend Rachel kana na wĩ thĩinĩ wa Bishop John Gethi ngĩmũrora guo ngĩmũthekera ona nĩ hĩndĩ tũramacukaga I think last week Tuesday nĩguo twamacukaga handũ twarĩ nĩnjũĩ ngwĩciria andũ acio no maratwĩrorera nĩho twamacukaga handũ twarĩ na ngĩmera atĩrĩrĩ kũrĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ wa andũ acio ona ingĩtũra mĩaka igana ndigagĩkinyĩra tondũ angĩkorwo ngĩciarwo rĩ nĩguo Bishop aramũrwo rĩ atuĩke mũtungatĩri ngũiganania nake atĩ gũtengerania nake kuma ngĩciarwo rĩ ariwe nĩ ngai aratungate ũguo rĩ ona itanaciarwo mbere nĩ atungatagĩra ngai atanakinya kwamũrwo no atungatagĩra ngai na niĩ nĩ ndoka nĩ ndĩrenda kwĩiganania nake thogora ũrĩa arĩhĩte mĩaka ĩyo yothe rĩ niĩ no ndigananio naguo ihinda rĩake gatagatĩ ka andũ 1,000 rĩakinya ekũririkanwo enyi ngai akamũcenjeria mũtũrĩre na niĩ rĩakwa rĩakinya na niĩ no ngagarũrĩrwo accordingly ũrĩa ũgakorwo wĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩguo ngagarũrĩrwo nakĩ naguo nĩguo njĩraga andũ atĩrĩrĩ kũiya tikuo ũgũtũma ũteithĩke no kirĩrĩrio mũthĩ mũgũnda ũcio ũrendia igana rĩmwe ũmũthĩ wage kũgũra tondũ ndũrĩ na uge ndikũiya nĩgetha ngũre mũgũnda ũcio no wakinya igana rĩa 50 hĩndĩ ya igana rĩa 50 rĩakinya na itũrĩ hingũke ũkagũra ũguo ukagura iri kaneta ukagura iri kaneta uguo tiga gũtengerania na ũrĩa wagũra ũmũthĩ tondũ ngai nĩ ahingũra mũrango ũrĩa ngai nĩ ahingũra mũrango ũcio rekei twĩtaũkwo rekei twĩmenye ngai witũ kĩrathimo gĩake ndũgĩthiaga ũgakĩrogota barabara bataka nĩguo aca kĩrathimo kĩa ngai ndũgakĩrogota bara atĩ ũthiĩ nakĩo mũthĩ ngai nĩ andathima aca hena rũgendo hena thogora mũtwaranĩte na ngai mũndũ ũcio ngĩmũthekerera mũno ngĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ Bishop John agĩciarwo Bishop John Gethi agĩciarwo rĩ akĩamũrwo rĩ niĩ ndakorwo nĩ hĩndĩ ndĩraciarwo nĩguo ndĩraingĩra ũtungata-inĩ agĩciarwo nĩ hĩndĩ niĩ akĩingĩra ũtungata-inĩ nĩ ndĩraciarwo mũndũ ũcio ndingĩigana nake ngĩmwĩra nĩwerirĩria ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ acio thogora ũrĩa marĩhĩte rĩ wagũkĩra thaa kuma thaa 8 rĩ mĩaka 15 andũ acio matiũĩ cama wa toro wa kuma thaa 8 ndekire ũguo Pastor Daniel niona hĩndĩ ĩno twamomorerwo kanitha nĩ ndakinyire ihinda rĩa kũrikĩra na ngĩgĩa na wendo mũingĩ makĩria na ngĩgĩa na ũndũ wa kwenda aciari akwa kĩroho makĩria ũndũ ũcio watũmire nyingĩre handũ hariku mũno ũhoro wa aciari akwa kĩroho tondũ nĩ ndamenyire angĩkorwo yes nĩ ndaigua ũguo kĩrĩa maũndũ marĩa aciari akwa akĩro magakinya au makinyĩte magereire maũndũ maigana atĩa magereire maũndũ maigana atĩa koguo rĩ ũndũ wothe ũrerirĩria atĩ no nyende gũkorwo ta ng'ania hena thogora hena cost iria ũmĩrĩhe na thikũ ici andũ makirenda thogora ũmenye mahoya nĩ wĩra nĩ wĩra no te ũrutĩra mahoya nĩ wĩra ona matiendagwo na ũngĩtangatha mahoya atĩ twĩna kesha ya mahoya
Hari andu ngiri imwe gutangathira. Oguo na andu 50. Oguo gutingimenda gwitania no ndu. Tiingi. Na atikuga ciangitia Ngai. Ni a Ngai kuna. Bio ni a Ngai. No namba nene ya andu acio. Matiri marakinya level-ini iyo. Ageria kumato. No through ihoya. Pastor Khan. Ni ndina wira. Niguo. Ndungiingira ihoya-ini. Ume uguo. Niguo. Ndungitura mahoya-ini ate mwaka ugithira. Ngai agagutiga uguo. Niguo. Ngai no ngina acenjagia muturire wa mundu. Niguo. No ngina akugaruraga. No ngina agakuhanda kindu kingi ki. No muthi utungiuga ati ni kesha ya rwimbo ng'ania ni aroga kuina ng'ania ni aroga kuina kuwa no mwethira andu ha kuiga andu ha kuiga kanitha ni urenda riri musisimuko kundu kwina musisimuko ngura andu maracanja muro no angikoro we mu Kristiano kana believer na ndurasisimurwo ni kiugo kia Ngai we kindu kingi kiragusisimura urore kaundu tondu hena gathina Ngai atuteithie he muthuri uranjirire atiriri nie ndenda guthii handu kanitha kwina sako tondu hau ni guoya ki ni guoya rũri ngeka atia kuguo mentality yake ndari nathi gutungata arenda guthii handu eguteithika gwika atia ugwati guteithika undu angihota yani na ni kuga sako ni njuru tikuga ni njuru sako ni njega muno uguo ni meciri ni mundu uria waingire na meciria ngurani aingire na meciria ngurani maguteithika kimuturire no ndaraingira ni undu wa ngoro yake guthaithanira ngoro yake kana ngwataniro yake na Ngai marigiririo ma mundu ucio ri kana rucio rwa mundu ucio ena kirathimo hatiri tondu riu ri angikorwo in fact ore tugaga Ngai aroraga the motive aroraga ngoro weka undu ucio what was your motive teru mundu no weki undu wone mundu ucio one tari undu muru weka no riri motive ucio motive ire uma nayo ri motive wajigene muoroto uria uma naguo ri Ngai niaona it is very sincere muoroto uria uma naguo it is very sincere deep from your heart helping one another it's godly na Ngai ri agikorwo gwi kindu tugacirithio tukoretwo tugithoma kwitu kanitha-ini oro wa judgment na agikorwo turona kiria mau ni maundu mamwe mamaria tugacirithio namo motive muoroto uria wari naguo ugitungata ni ugacirithio muoroto watungatire ni tondu wake wananyitira ni tondu wake wendirio kuihura no kuruga ndire gwetanio nakuo wakiriria ndire gwetanio nakuo kugira indo icio thoko ndire gwetanio nakuo no rire ciekirwo dish ciekirwo metha-ini niwenda kuihura nigetha wonwo ni ndani niwenda kuihura nigetha wonwo ni kana niwenda kuihurwo muoroto nigetha wonwo ni bishop na reverend mariko ni tugacirithio muoroto tondu Ngai aroraga ngoro Ngai atuteithie na nikio athire wa Jesse akira Samuel ni ndiroraga na iguru akoragwo na bata na kurora muoroto kurora ngoro iyo ina muoroto uriku Ngai atuteithie tutikae gutuika andu ariri kwendago handu haria hathaka no turenda gwitanio na tutigatuike andu ariri nyingi Pastor Khan ku commenti o debate yo yothe ikuri kungi uri thi ona yagia shamate kira igione arora ate ona wathombotho ate kira no tigane na andu cio no merore we uthure tu gwikirira marie mauge wekireire neguo tondu
ukohonokia maundu Maingĩ mũno. kiugo kia Ngai kiuga ati Pastor Kari thĩinĩ wa mũndũ wetirwo o Mathayo mũgwanja na no thome kiugo kĩu Pastor Kari ithathatũ ati tigagai kuhe Mathayo kĩ mũgwanja ithathatũ tigagai kuhe Mathayo mũgwanja ithathatũ Tinye ndauga kiugo gĩkĩ nĩ Biblia uguo ni ndukanduire uga Pastor Dani ni arumanire nĩ kiugo ũrĩa kĩhana nĩ athoma Biblia ti ciugo ciakwa tigagai kuhe magui kantigo kirauga ona gĩthũngũ no ũguo kĩrauga tigagai kuhe magui kĩndũ kĩrĩa kĩamũre ona mũtigaitĩre ngũrwe ruru cianyu itikae gũcirangĩrĩria na magũrũ icoke imũgarũrũke imũtihangie ruru nĩ kĩ nĩ kĩndũ kĩega gĩ thĩinĩ wa mũndũ ũhonokio waku rĩ rĩrĩa wathobothirwo ũguo rĩ no ingĩrire debate-inĩ ya andũ acio ũgĩita ruru waku hau ũkĩmenyaga icio nĩ ngũrwe na ngũrwe ikenagĩra harĩa hena maĩ ona mena ndoro na mena gĩko kĩingĩ mũno tondũ no ĩtoboka thĩinĩ ũguo kũrĩ debate ũrĩingĩra wĩhĩrĩte nĩ Jesu Kristo ũrarĩrĩria ume hau ũhakĩtwo ndoro ĩtahana ndo na mũtungatĩri ũngĩ ndonire ka video kangĩ ihinda rĩthiangu aingĩrĩte ndereti-inĩ ya kanitha ũmwe ikundi kangwĩta kanitha dini ĩmwe kendo ĩte dini ĩmwe ĩtarĩ ya Kristo akaingĩra thĩinĩ wao ũguo arambicana no akamera atĩrĩrĩ Jesu Kristo ndekire no marauga nĩ ekire akamera nyonia harĩa ekire ũguo na mwanjonia rĩ ũmũthĩ no ndwĩkire mũithĩramu kana no ndwĩkire mũhindu kana no ndwĩkire mũndũ ũngĩ dini ĩyo ya kĩrĩho mambicanaga nayo no ndwĩkire ng'ania na akĩonio rĩu andũ moranagia atĩrĩ nĩ agĩtuĩka ndugire twakuonia nĩ ũgũtuĩka twagĩkuonia twagũthomera Biblia yaku ĩyo ũnyitĩte ũguo kũrĩ ndereti ingĩ ũtabatiĩ kũingĩra thĩinĩ wacio tigana nacio kira ndũkeyohe tondũ kiugo kĩu kika atĩ niĩ no nduĩ ũmũthĩ mwanyonia gũtuĩka kĩu ũyũ onarega gĩgũtũra kĩmuohete rĩera rĩrĩ rĩa confirm nouga no atuĩkire wa andũ acio atangĩgarũra ciugo icio na gũcigarũrĩra o hau kĩgongona-inĩ kĩgarũgamĩte etĩkĩra ndetĩkĩra nĩ mwandoria nĩ ndagũkwo ciugo icio angĩrega ona umaga rĩa thiĩ kũ egũtũrohetwo nĩ ta weyoha kamũkwa ũgũrũ Pastor Kari ũrĩthiĩ ũgakinya harĩa magakũgucia rĩrĩ warikĩra imono egoka aiyũ ona tondũ ũrenda kũmũharũrũkĩra roho waku mũtheru augire nĩ ingĩra dini-inĩ itũ ũramũharũrũkĩria una nĩ maigũrũ rĩa rorarĩ nĩ maria kĩhoto niwe waugire na kanua gake ũguo Jesu Kristo agacoka na kĩrathimo gĩake ti wa hau wimenyerere mĩario rĩaria tondũ kũngĩ ũkũingĩra wĩra wa moko wakwo ndoro ũkiuma hau ũkageria kwĩrora ũkarigwo ndĩu hana atĩ na wageria kwĩruta ho karemwo na nĩwe weingĩririe mũthee witũ tũhe karũgano agatwĩra hĩndĩ ĩmwe emerĩga gũkuo nĩ ngari mwanake ũcio nĩ kwĩruta erutaga ngari ũguo noguo andũ maiguaga kiugo kĩa Ngai mũndũ akamenya knowledge kanini agathiĩ gũtua nĩo ndathiĩ gũtisha andũ na kiugo gĩkĩ wimenyerere rebo takinyĩte tigana nayo rebo takinyĩte tigana nayo akaona ũmũthĩ nĩ ũheirwo kanya rĩngĩ nĩ bishofu ũhoere andũ na wona mũndũ uma hau kĩonje nĩ arũgama
ni athie kana mundu uma murwaru ni ahona ume ugathie ati ona ndurenda andu magere barabara hoire mundu akahonoka na akahona bishop we hau no tani ndagitwo bishop reu ni ande ya bishop reu Otingwira. Ogathi ukaigura kanitha we ndereba ucio ni kwiruteraga ngari na muthenya ngamaki uyu na ni maingira ngari maku makuĩtwo matiramenya nĩ kuruti rĩu nĩ agĩthire wega arenda gũtwarithia o ũrĩa onaga ithe agĩtwarithia rĩu Esther nĩ ikarĩte ũguo rĩ nĩ onaga ithe agĩkĩra free ngari rĩu we ndamenyaga atĩrĩrĩ ĩkagĩrwo free na ndĩhorio Niye kwekera birigari na cokia meho aratwarithio ria onaga ndundari amenya ndihoragio we no free ekagirwo na ekahorio riu ekirire free na akihoria no ndoi baba wa ndahoragia itigagwo ikiruru riu arekera free na akahoria tetige kunywa maguta akiriga no wahoria ngari ne steering na wahoria avire kogata kigo steering ni yoma breki wanyita ni kuri ngari tanyitaga breki tari yoni breki ni yomire eyomagara riu mutheri makorirwo mutaroini to ngari negithirio yarega gucoka steering hana ate riu yathire ethie na ndikuruga matone horirio ahaca ngari no iguthie na mbere riu mathire marurukite o mutaro-ini riu magucio ri andũ magucirie ngari ikiuma ri niguo mundu yorithio ni nini ati mini riweka free na nikazima gari nikasikia steering imekuwa ngumu riu na mera gogicokea iye to ngai ndi na kiumira muike inuke no makihana tiri wamarora kuma mutwe ngina thi mana tiri muthe wandetie kuigua ndeto icio athirio maguru akinya mucigua ta thugua riu kuri andu mekagirwo kaundu kanini magatua ni mamenya ngai atuhe gukiririria ruru waku kindu kiu kiega ndugagithie guita handu haria hatagiriire ngai atuhe kindu gitagwo patient thiini bitu tondu twaga tuguthie wira wa magwitira uthie witire tigagai kuhe magui tuitire magui kindu kiria kiamure niki kiwina kio kiamure kio kega kiari horo wa maundu maya kindu kiamure na kindu gitagwo ruru kindu kiamure na ruru ni maita maigana wanathie ugaita ruru waku kindu kiu kiamure handu haria gitagiriire na njira iriku Pastor Carl auria gwetire ndauga atiriri ni kuri comments ingi uthio ugakora ikundu kungi kwaritio ukarigwa atiriri uima biu biu ri ng'aniare nyone mundu mwe ya Pastor Carl mundu etirwo Joy wa Elijah ri wira wa mari nyamu ino akometete haha ri group-ini ino ri ni adisabu gukorwo thiini tomuthi ingithie kore comment ya Pastor Carl kwa group ingi njiguaga ndire ndameingira na ndigenda kumingira ati anga Kilimani anga dio whatever mams anga whatever uko kwina vituko njuru muno Kilimani mams na ndu maragi uria othe mekwenda na mekuga uria mekwenda ungithie wingire kuo rumiro Pastor Carl ni ukagwa ni warumu aca akire wewe twarire ni wo twarire ruru kore hotagire watora kindu kiamure kuri indo iria itagiriire we mwenyewe we twara mundu wetirwo Joseph Mwangi wikuwe na maguru maku witware handu haria hatagiriire
wira wa ma ndukanarute wira wa kuga ni warumwo ni wacokerio uru ni werwo maundu matagiriire ati andu acio ni manjinura andu acio ni manjira uru andu acio ni manjika uru na niwe witwarire rekei tumenye mihaka iria itanitio na ithu wamenya mihaka yaku na ni ndamenya mihaka yakwa wira wa ma ni kuri kundu itaretikira kuruga ona ndaringiriria ati nduga ona undu ucio ni very important hindi no especially hindare ya campaign wira wa ma ndingi ukora kirori-ini nduga hoe kiamu acoke arumane pio na we muhunjia we kirori-ini rugame niwe watanguria kwaria acoke oke arugame hau no agokihere ni ndukirio hatona kenda ugirani haha Kristo ri a Kristiano haha niho turi ngai ajirite ni haha andu a ngai iguru ni riaritie andu ni haha tucoke tuigue ciugo iria ciauma thiini wa mundu ucio arumane urugamite nginya ukono nae no wahoha riu weri wakira riu uguo rauga ri riu ni ndi hau ura expect jiki atia ri ni kuingira hari uguo kana ni ngai uria njite no riu to ni nditwarire na nditwarire haria hatagiriire no nginya nyine rwimbo ruriku no nginya nyine rwimbo ru sande kanitho giuka ri acirika mago munjia wito aturie mundu ni ng'ania waririkana uri arariri na kai munjia ucio mundu ni ariririe kiugo ugaconoka no ni ore twari kuri kundu ri thie turero tigaga ikuhe magwi kindu kiria kiamure na gutire mundu tureta kigu no mundu waragio turika mundu waragio ri arenda mundu tari briki ya kanua mundu mutari aroru rumwe umenye kwari uria wothe are ndungiriririo thamaki wa daimono wiki uria guorenda ndungigiririria ati ndathio thamaki-ini wa shaitani ngiriririo uria marenda gwika kiri ndi territory-ini ciao we territory-ini yao na we territory-ini yao no nginya uine rwimbo ruria ruraigwo kuu ndungithie kuina rungi ukuina uru na riu ni wega nginya kanitha umenye atiri tundu ni ta kanitha urahingica andu na ri ngai ti ngai wa confusion ti ngai wa kwihingica ati ngai auga ni uyu ugiaka ngai aterire ni uria andu acio the toni twaritie ri na ithuothe turaria cia ngai na gutire ngai eri Kenya gutire ngai umwe koguo ni ngiranda kuria mutaria ri na kuru na wagiri ukorwo kiratha the same thing tundu ni iguru na ngai ni uyu neko ngai umwe neko ngai ndaritie kira tiga kwiyethera bonga points na migambo itari ya ngai tondu ni kuri na muturire thutha wa ithura ni kuri na tugatigwo ona ngai thutha wa ithurano na tugatigwo tukihunjiria andu thutha wa ithura kiuria ni atiri we wi muini ugatigwo kiina ti nyimbo cia andu nyimbo cia ngai thutha wake we ithurano kiuria ni atiriri ungigathie kurugama Pastor Carol tondu gatiga kurugama kuhunjia ri ni ugaconoka ni mierio wario twikono wanumire ri ukiuga ni ng'ania ngai athura ri njoke ngai ni ahetukie ri ni ndirona ni ugaconoka ugiuka kuhoya uteithio kegwire tondu umuthi uyu Pastor Carol nigetha ngunengere no nga wagikarira thamaki ri ti president Uhuru ikarire giti na governor the to umwe ikarire giti MCA the to umwe MP the to umwe senator the to umwe women rep the to umwe all the tisho ikarwo ni mundu uyu o gitigo ikarwo ni mundu umwe uguo ri ni ndagutua thuri rucio ngai angigatingura njira kuhingurira wikarire giti ri fatari uteithio tondu ndi na muhunjia ri hindi twathiete Eldoret kuhunjia na ntofatariria marua makundu kuriku makundu kuu na uira wa mari hindi yo ni kwarugamite mbere yo ni kwarugamite MCA iganona na ndiathire ngimakora no ndakoririe uria uikarire giti ndagika-ini iriku ndagika-ini yo
ucio ni we ndakorire ngimwira ndirabatara ABCD fati ono thimu ndamuhurire ndirabatara ABCD mundu wa Ngai ni ukundeithia ngija ndukamake we ndomera details ngimutumira akindeithia kurita ngiahotire kuingira na kuringia ingirie ngioire ihinda iraya ndimujia ri akirugama ithenya-ini riko agitonyera muthenya uyu kuria ningi atonyire na wiki ngima atonyire na muthenya umwe na kiuma na kiria ndabataraga ndinamuriha ndinamuhaka akindehera kinjira ke thiukahu ndigũkũrĩhio naki thiukahu nje kiugo kia Ngai umuthio tondu kuri kundu gabatara mundu ucio ri na ndui kana niwe gakuikarire gite kiu ri rucio geka ati Ngai agutumuthio hingũrĩrwo mũrango ucio ringaringe ri niuka conoka kuingira rekei tumenye na tutaũkũ thutha wa maya mothe ni turabatara kuhunjia kiugo kia Ngai thutha wa maya mothe no turibara kwira andu atiriri kwina muoyo twitiirwo ti gũkũ thĩ na iko wanumire ucoke nyingĩ rũciũ njĩre kwina muoyo uriku ucio wakuruma no mũthĩ ũgacoka ũkamenya rũciũ ni kũrĩ na muoyo ni kuiga Ngai kando ũgacoka ũkamwĩkĩra ni Ngai ũrĩkũ ũcio karo ucio na ndiũĩ rekei tuimenye na twitaũkũ kindu kiria kiamure tigai gũgĩita kundu kuria gutari kwega aiko wi muhonoki rugama ta muhonoki tiga kuhitithia andu a Ngai na kuria Ngai atakwariirie tiga gwetha bonga point naku ita ria kinya ria guteithio ni Ngai Pastor Dani ndeonire kiria kamwe ka dikio kana arari a leader in that church kana ni orari mujia no undu uria ndiraonire ndionire minister ucio kana ndugateo yani raruta thauti ati utiri undu ungi ni na washirikari naone riu ri for sure ri niki tureka the church is gaining speed in a wrong way in a wrong road todorere Pastor Dani being at the right place doing the wrong things kanitha ni uratebeba na Ngai aroiguira kanitha waketha todorere tari gwito mutaria ri tukoro tutukanite twina baruia twina githii twina ikamba twina ki riu ndugame hau ndi Pastor Karo ndimereri mwena ni Ngai ni aranjirire mwena ni uyu karogendo ni gaka one kabarabara ni gaka na ni gutiri handu ingirugama njuge mwena ni guo uyu ndameromba Mungu mahali atawaelekeza mwende mu na ndina mugikinya hau weruzi kinyita karamu uguo gucagurana Ngai agakorwo akwirite ni mwena uri ugakorwo ki ni haha ngi no ria Ngai athurite ona tungihaka giko ate ona tungika ate no we ona ria wina giko twageria ona ria wina giko twageria kumutheria iguru rite mutheria ndangithikirika reke togarareira na twathoma thiini wa Mathayo 7:6 niki kiu kiamure ye thiini waku uheanaga ku ugiitaga ku ukihandaga ku urugamaga ku naki tondu kiu githeru na kiamure ibatie kuheo na kuigwo o handu haria hatheru na handu haria hamure gitogarareitha tucokererie o ndagika imwe tu muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani ũkainyuothe nĩ muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani ni muthenya munene mweri 5 mweri wa 8
mwaka ũyũ wa 2022 rĩrĩa tũgakorwo kũrĩa Njathainĩ Theophilus Church tũkĩnyitanĩra nawe mahoya-inĩ maitũ ma o mweri Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri nĩ tũnyitanagĩra na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai tũgĩthaithana hamwe tũkĩhoya hamwe tũkĩgoca hamwe tũkĩohorwo hamwe nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya nĩ mweri 5 mũthenya wa gatano Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo Marũrũi nĩ ũgoka tene tũkambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ mahoya maitũ wĩ hau ũkoragwo wĩ muohe nĩ magongona we ũthinagio nĩ ma spiritual husbands ũthinagio nĩ ma spiritual wives nĩ ũgoka mũthenya ũcio nĩ mũthenya wa deliverance amen nĩ andũ kuohorwo arĩa mohetwo amen nĩ mohorwo amen arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩrwo Jesu akĩaria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Jerusalemu roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nigetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo mũrĩ ohore andũ a Ngai wĩ muohore ndĩ muohore wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na niĩ ndĩ muohore na andũ aya Ngai nĩ ohore nĩ mũkohorwo mũthenya ũcio cioho-inĩ cia ndĩra cioho-inĩ cia ihiko cia rũme kwa rũme cioho-inĩ cia ihiko cia tumia gwa tumia na cioho-inĩ cia ihumo cianyu ũikare wĩ muohore roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen no goka na mũrata we wohetwo kana nĩ kĩgongona kĩa masturbation mũthenya ũcio nĩ wa kuohorwo Isaka erire Esau atĩrĩrĩ rĩrĩa ũkanogio nĩguo nĩcokiru kana nĩ kĩoho kĩu kana mĩtĩ ĩyo ya ngingo yekĩrirwo thĩinĩ waku nĩ mũrũ wa nyũkwa nĩ ũkamĩruta ũmĩke atĩa ũmiunange no mĩtuange no mĩgathũranie ũmĩige thĩ wohorwo macoki-inĩ macio wohetwo nĩ nyũmba ya thoguo nĩ nyũmba ya gukaguo nĩ nyũmba yanyu nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathĩna kĩoho-inĩ kĩa irumi no gĩe na ũtungata thĩinĩ waku amen Ngai twakũrathime nĩ ũgoka mũthenya ũcio na ũke na mũrata mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 nĩ kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ umanĩte na Thika Road kana umanĩte na Thika ũngĩkinya harĩa Roysambu woe ngari cia gũthiĩ na Kahawa West ũkawigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo ĩkoragwo ĩgatagata-inĩ ka Zimmerman na 44 he boda ci hau ũngĩũka na ngari yaku no ũrĩhe mũndũ ũcio wa boda na agũtongorie ũngĩũka ũtarĩ wigĩrwo nĩ matatũ hau ũkuoya boda ĩkũrehe kanitha-inĩ kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ ndũkanatĩre nĩ ngakorwo kuo ngwetereire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai amen we nĩ ũgakorwo kuo nĩ ngakorwo kuo wetereire mũndũ ũyũ wa Ngai nĩgetha ohorwo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai amen Ngai akũrathime na gwĩke wega na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Theophilus Television tũgakorwo live thĩinĩ wa YouTube channel na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Facebook amen ya Rachel Kuria niĩ nĩ ngoragwo na Facebook yes nĩ ũrĩ Facebook account official page nĩ tũgakorwo kuo guothe nĩ tondũ wa kũmemerekia riri wa Mũrungu amen Theophilus TV mũrata wa Ngai.
itana vashana ukidirerai kana haraga soana joenguru ede mufashanie wana direrera gotirima wako wana jarereria ona itare kuhe amokirogocia gukira gitio wikite manene burigi wa ciama cia kinyarire koitari kirigiriro ya gutura muoyo gujoyo kijoyai tana kurumana no kidiririra gutiri mawamana joya iguru yede mufashania wana direrera gutiri mawakwa wana jarereria ona itare kuhe amokiro gocia gukira gitio wikite manene burigi wa ciama ekwedi uragia ikiwanyendeire ndarora githomo ndiakinyanĩirie ti atĩ nĩ ũthaka ona ngumo ndiarĩ guoya ni woyaga Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega gĩkinyanĩra wana joya igũrũ ĩndĩ mũbacanie wana ndirerera gũtirima wakwa wana njarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama wana joya igũrũ ĩndĩ mũbacanie wana ndirerera gũtirima wakwa wana njarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thank you so much. Ngai wa muoyo amurathime amwende na mwike maundu mega kaba gutura wahithanitio no nyitithanitio na Ngai witu tondu ni mutheru na ni mwagiriru na ni mwihokeku maundu-ini mothe iha riakwa ni atiriri nduture utigitwo na kundu guothe kana undu wothe urikikaga utigagwe wa mwena wa Ngai witu ugatigwo thiini waku kurio na wira Ule mutumia ni joine wa Ngai. Ule muthuri ni joine wa Ngai. Tiga kuthie na masizo. Tiga kuonoka na sizo. Kuonoka na sizo. Sero ni andu aingi muno magwite. Ego ndathekagia cinika kwa hindi ngituthiite handu twathia goro uguo. Icemania na andu a campaign. Kimwe hindi ndacemanire na andu a campaign. Na ngirugama kando ndori. Tondu ndonaga ng'ania tegukorwo handu hariko na aria ndemwe ndonaga ng'ania tegukorwo wi haha uguo ndarugamire ndo na ingiakuonire ho ingiakuingire kanitha-ini gatagati kana rugame haha kuina eo kae kanitha gaikara haria thi akinjia pastor ndakurirwo
Ana mangĩkorwo mahĩtũka hau makĩgeithanianagia na ngiri wĩingĩre wĩine ndingĩingĩra nĩ ndakũrirwo ũguo rĩ reke tũtue matua tondũ nĩ matua mũndũ atua ũngĩmenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Pastor Carl nĩ gwĩtĩo gĩtĩo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo atĩ na kĩmonimoni ndaiguire ũkĩnjĩra dignity umĩta atĩa na Gĩkũyũ dignity ngũmĩta atĩa na Gĩkũyũ no njugire nĩ rĩrĩ nĩ ta kĩndũ ta no tũmĩtire ingĩ mĩtugo ke tũmĩte mĩtugo na mĩtugo rĩ nĩyo mũndũ to mĩtugo nĩyo mũndũ to nĩ ĩciaraga mĩario nĩ ĩciaraga mwĩhumbĩre waku nĩ ĩciaraga kũrĩa ndĩgũkora ũrongi tondũ kũrĩ kũndũ ũrĩthiĩ wĩra wa ma ona korwo nĩ mũndũ ũgwetagĩrĩra kamwe na ndingĩrũgama haha ndikũrũgama tau nĩ ũtangĩkĩnjĩra ngweterere kĩrabu ngweterera ndingĩgũtĩkĩra ona ũngĩkorwo wĩ wa bata ndingĩgweterera niĩ gwĩ kũndũ kũmũta ona ũngĩkorwo wĩu niĩ tũtingĩ ona tĩ ũnjĩre tũcemanie kĩrabu niĩ ndingĩtĩkĩra ũgũthiĩ wĩ nyika angĩkorwo no nginya tũcemanie kũu reke ndirio ika kana tũthiĩ kĩharo tũikare nyeki-inĩ thĩinĩ wa Aroma 1:16 Paulo augire Aroma 1:16 I'm not ashamed of the gospel for it is the power of God unto salvation for those who believe which is this power the power ya urauga gutiri undu wikite ati no ni undu wa kiugo kia Ngai na hinya wa Ngai ndungiingira kirabu kete ndungiingira uthi wikare no ni undu wa hinya uria wamukirire ndungituma wingire kirabu ate tugaikare uthi ugaikare kuo ni ukaigwa aca that is the power iria igiragiriria mundu kwaga kwĩia mundu mukure ena hinya ucio uria wa muonokie ena hinya ucio no ngana uria uregete na akarega kugaruruka biu ani nĩ ngocaga Ngai to kũrĩ maũndũ maingĩ mũno bundithĩtio nĩ wa bishop na wa mama tondũ ndirĩ ndona ihinda rĩu tũikarĩte nao ti iraya no ndirĩ ndona bishop atĩ mũcirika amũhũrĩire thimũ ũkĩogĩre taini handũ hana akarũmia ngari agathiĩ atĩ mama kogĩre taini handũ hana akauma agathiĩ ndirĩ ndona ũguo nani gũtirĩ hĩndĩ ngauma atĩ ũhũrĩre thimũ ngĩre kogĩre kana ka pastor rehe kanitha-inĩ karĩ niĩ ũratwara niĩ atĩ kĩndũ ũrahe na nĩ itanamũkĩra Ngai akoragwo amũkĩrĩte ũguo Ngai angĩrega kwamũkĩra niĩ nyamũkĩre no wĩra watũ no wĩra watũ tũrĩra mwene ĩyo kanitha-inĩ ũmũnengere no mũthiĩ mũcemanie kũrĩ pastor wĩna kamũrigo kĩhaha nguĩra tondũ ndaikara nako nĩ ngwĩka ona nona akĩingĩhana iga hau ũguo buti-inĩ ũguo no ti kuga niĩ njũkengire na harĩa twĩkaga ũguo menya nĩ ũhĩtagia atĩ kũhũrĩra mũtungatĩri ngĩra kĩtaithi handũ hana macio nĩ mahĩtia na nĩ ũgwati na nĩ ũgwati mũnene mũno we wĩ mũcirika ĩkorwo nĩguo wĩkaga kanitha kwanyu ũgarũrĩ tiga gũcontrol mũtungatĩri ũcio twara kĩgongona-inĩ tondũ kũu nĩ kuonania we nĩwe wĩ igũrũ rĩake nĩkĩo ũramwatha nĩ ũgwati na niĩ ndũngĩnjatha ũcoke ũnjĩre atĩ no njarie kĩrathimo gĩkinyanĩre tondũ kĩrathimo kĩaragio nĩ ũrĩa wĩ igũrũ rĩake mũndũ wĩ thĩ waku no akũrathima rĩu niĩ no thiĩ ndathime bishop nĩ ti bishop ũkũndathima niĩ kĩrĩa ingĩka kĩnenehe bishop nĩ kũmũhoya nĩ kũmũthaithanĩrĩra no ti njũke atĩ aturie maru ibati ona angĩturia maru harĩa ndĩ nĩ kũra ingĩũra kana ngome thĩ ndingĩtĩkĩra aturie maru ndũgamĩte ndingĩtĩkĩra toguo tiguo gũbatiĩ
oguo tiguo gubatie na kanitha reke nguyire thiri haria hothe ugakorwo wina munene waku aturie maru hothe ukorwo turietie we wa mbere ubatie ukorwo turietie we wa mbere tiwe uratia no uratia kiria githiinie wake no uratia ngai uria we thiinie wake na ikorwo ni anyihira ngai ucio ri why not you why not you niguo aikoni anyihira ngai ucio ri na ndu munyihire tondu hena kindu kiega na niki aragutongoria hari kio aikorwo tuona ngai uyu ni abatie kwenyihiria onawe taroro muthi uyu mundu atigo muthamaki ndatire hindi angituria maru jeshi ci hau cietekere ateo matigo marugamite matingitikira na korwo uri undu wi hinya muno ona hindi ra Uhuru aturirie yari rugano runene muno ni kindu gia bangirwo na jeshi itarahamenya mastukiire ni gugekwo nao nieka aturia makerigo ati atugwika uguo ri ni kuri kindu ingienda tumenye na tutauko ungitia kiria githiinie waku wira wa mameriteri kuri kundu utari kiingiria no tari gitoa niguo ingiremwo ni guturia maru ndigiremwo ni gutunika hari hindi Pastor Carl tekaribio guo kanitha yuga atiriri yari on Sunday yuga atiriri vijana ni mathie mathomere hau uguo nja gaida turathimite na handu hanene no turehoka ngai ni guturathima ni aratwaramia uguo ngimera ni mathie mathomere hau nja to ciana cirathomerwo hau uguo makenda kugira ite ngimera aca mutigukua ite nyuthiei handu hau hena kanyeki ke hau ngimwikare handu aripo na mutigetiti ciana ite nthie muikare muthie muikare the hau nikinde ndakuruta itwana tu ni ati muiretu ndibatie uka kanitha utari na karetho ona muiretu akwara oikare ndibatie gukota niguo utari niguo ndibatie ni kanyamu gakwihotora nigetha wikare toni ndina kurothi wikare tiri-ini uyu hake giko no ndenda kuorania ukuite kindu gia kwigitira ukuite kindu na nyona tiri thiini waku kuri na wathiki no wathike ungiathika ngina handu haigana na ngimera tiri ndarikiriria kuri o mundu o hau gatagati-ini kau ngai acokeria mwanake ngai acokeria ihoya ndu wa gwathika gwake toni athiona atiriri no kurahoyaga ngai ni ngai ngiende muithitu urathika uri na ngoro ya gwathika na ni ndamera mathi matinike ucio wagire gutinika akua gitiri definitely ukamenya ucio ti mwathe na thio kuhoya mundu mwathe no uria ukire weka uria eriru ukamenya ngugu haha ngai wiho ugo ndamena kuri o mundu ngai acokeria ihora na njira ona nie ndinamenya uguo ri ni wega gwikaga undu uria wagiriire no undu uria ubatie kurumira kiugo kia ngai kiratwira ati Pastor Carl thiini wa Mathayo mugwanja no mauge andu aya maririe na matirathoma kiugo kiugo ma na matiragithoma kiugo haria kuma ithathatu ndenda guikuruka ngina hau mugwanja Pastor Carl kiugo ngai kirauga atiriri tigagai uguo ni gukanio kiugo yambiririe kuga ati tigagai kuhe yambia githungu rauga ati Pastor Carl do not give dogs what is sacred. Do not give out. Ndukana heane kindu kiu githeru na kiamure uguo ni kuri indo ona kungiuka mundu we muhutu ati ndagirire kuheo kiugo-ini kia ngai Pastor Carl ni ukundirikania ni hari ngihio giharirikana kana ndungata ici hari ndungata imwe I think ni bara-ini mathiaga na gikorwo ni areme ni ahotererwo biu na ne hotu piu na andu aria mari nao ndari no ndu na akiuga reke nyingire kundu kuna hani kuri mundu wa ngai agithi kuhoya gia kuri mahinda maria athire kuhoya ri
ni orirwo atĩ nĩ mũndũ ũcio wa Ngai ndĩna mĩgate no ti ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ kanitha no nĩ ĩrĩa ĩigagwo kĩgongona-inĩ ĩrĩagwo nĩ andũ arĩa amũre no ndĩmũhe no nginya ĩkorwo na inyuĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ ithatũ nĩ mũikarĩte na ũtheru na ũthingu akĩmera ihinda-inĩ rĩa thikũ ithatũ nĩ twĩtigithũkanĩte nĩ twĩamũranĩtie na ABCD na ndĩna wĩira wa andũ arĩa twĩna akĩmera hatikĩrĩ na thĩna ũguo kũrĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ waku ũkuĩte ũtarĩ kĩihũrĩra o kũndũ o guothe ũmũthĩ ũngĩthiĩ na kora o ũguo ngugaga rĩ ũngore kĩrabu-inĩ njikarĩte ũguo metha ĩthiũngũkĩirie ũguo arĩa othe tũkĩrĩ nao kũu no njohi maranyua kĩna ndĩna gathonda na nĩ ndirũ tũrathondeka cugari nĩ Ngai ũrĩkũ ũcio ndĩrahunjia hau ũranyua gacoda na tũmaĩ mũndũ ũrĩa ũkũngora kũndũ kũu nĩ gũcambia ndĩracambia kiugo kĩa Ngai no thiĩ kũhunjia ndĩ nyika na ndũgame mũrango-inĩ nĩmere andũ a Ngai nĩ ndoka thikĩrĩriai ABCD nĩ mahunjĩrie na ndĩmahoere njoke ũguo no ũrĩa mũndũ ũkũingĩra egũkorwo ngĩaria kiugo kĩa Ngai na njoke nyumagara ndĩke atĩa ndĩthiĩre nĩ kũrĩ deals ingĩ na andũ angĩ ũgũbatiĩ gwĩtigithũkania kabisa ũbatiĩ gwĩtigithũkania no ũrairahianĩrĩria na wĩre Ngai njenjeria arata niĩ nĩ atĩ ndĩmũhunjia nĩ Pastor Carol nĩ mũtungatĩri na ekĩrĩte kora na taũni tũramũcemania nake na irĩtu mekĩte tũkuo tũkinyĩte atĩ rĩu nĩ deal tũreka atĩ rĩu atĩ nĩo mabĩcite maku cuari Pastor Carol hau nĩ ndacambithia hau nĩ wacambithia kĩndũ kĩrĩa kĩamũre gĩ thĩinĩ waku wathiĩ ũgĩtwara kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire atĩ tũcemanagia na Pastor Carol mwathani arogocwo kanjĩroka Pastor Dani ĩithia mabĩcite makwa na hĩndĩ ĩyo wamarora ona mwenye nĩ mũrĩu ũrĩa ũngĩ anyitĩte thigara ũrĩa ũngĩ ekĩte na tiĩgua tũmamene no nĩa ũceraga nao nĩa ũhithanĩtio na ũnyitithanĩtio nao kegũkorwo ti deal cia maũndũ ma gũkũ thĩ tũrahũra no reke ngoro na andũ acio nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩramahunjĩria na ngamera wendo wa Kristo na ngamera Ngai no amahonokie amarute maũndũ-inĩ marĩa me thĩinĩ wao rĩu mũthĩ ingĩthiĩ ngũkore handũ atĩ nĩ kanyũmba kana nĩ handũ nja icokanĩrĩria andũ acio maikara wĩra wa mona ingĩmakora na thigara makĩnyua ona ndĩmakora na mĩcuba makĩnyua nawe ũrũngie hau nĩ kũmahe ũramahe kiugo ona niĩ ngũka na ndũgame hau ngwĩre Pastor Carol tũmahunjĩrie biũ tondũ ũreka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩkĩi twĩmenyerere thutha wa maya mothe no tũgabatara kuga mwathani agocwo no tũgabatara no tũgabatara andũ merirĩrie Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũngĩkanjĩra mwathani agocwo rĩ tũkĩhetũkana ũguo rĩ na rori rĩ wanjikirie kiugo kĩhana atĩ tũkĩhetũkana ũguo rĩ waririe ũndũ wĩgiĩ atĩ igũrũ rĩakwa nĩ ũgoka uge mwathani agocwo na njĩtĩkie mwathani waku nĩngerirĩria Ngai waku nĩ ũgwati Ngai arotũiguĩra tha he kiugo gĩ thĩinĩ wa Timotheo Timotheo wa mbere tondũ rĩrĩ Timotheo wa mbere 6 nĩkĩ kĩracũngĩrĩra maũndũ ma mothe nĩ ũhoro wa mbeca nĩ ũhoro wa ũtonga nĩ ũhoro wa ũnene nĩ ũhoro wa rĩtwa nĩ ũhoro wa fame nĩkĩo Ngai aigĩtwo kando nĩ ũndũ wa maũndũ ma mothe makariganĩrwo thĩ vanity makariganĩrwo nĩ Ngai magatũgĩria maũndũ maya mangĩ mothe nĩ ũndũ wa o enyewe kiugo kĩa Ngai gĩkauga thĩinĩ wa 1 Timothy chapter 6 verse 9 tatũthomere Timotheo wa mbere 6 kwambĩrĩria mũhari wa 9 no andũ arĩa mendaga ũtonga rĩ nĩ kũgwa magũaga magerio-inĩ
andu aria mendaga gutonga na gutonga ti kuru asa gutonga ni kwega muno ithu turakenda kiria na ndiracienda muno ni ndira ici mbeca ni ciuke ni ndiracienda muno tugatungatire Ngai tutungatire Ngai mbeca ni njega utonga ni mwega na mbeca ti ngoma asa no riri ndari kindu giake ucio no riri utonga ucio ri papa si utonga ucio niki no rawetha na njira iriku tondu njira iria urawetha naguo no kuingirie magerio-ini na kana no utonge no utonga wa Ngai utekuingira thiini wa magerio-ini gutonga ri ni kugwa magwaga magerio-ini ona mitego-ini riu ni andu aingi muno magwite mitego-ini tondu riri Pastor Dan wewe Pastor Dan ri na ikuru angikorwo uramerire ni njira ino ikorwo tiyo ya Ngai after election ugoka kumwera atia una ni ukenda gukira Sunday wadirikana ni urathi kanitha ndarwara mweri mugima na itumi ciakwa guthie kanitha mweri mugima tondu riu ri ni uroka gu face kirindi giki riu ungianjia atia tondu ki ni urethire ureka maundu maria ureka ni undu wa gwika atia wa kwenda mbeca ici no ukiingira mutego-ini wa andu ariku ukiingira mutego-ini wa andu aya Ngai ri ugoka kumera atia after election tondu there is life after yes na bururi wa Kenya no turawenda yes and life will continue in fact hwaini ucio no tukaria ona raji ona cai rucini ni ukanyua nigetha uthie thurane ona tugibangite maundu ma mweri 10 na mweri 11 na 12 ugo nothing will stop gutire we need our nation after 9 no turenda bururi witu na no turenda guthii na maundu maitu ma kawaida uria tuthia no turenda guthii na mbere na kuhunjia kiugo kia ma kia Ngai mutego-ini magathukio ni meririria maingi morimu mau ni meririria morimu tondu meririria ma kuruta Ngai-ini riu ri Ngai angiuka mbere ya election ri ni nduigana mangithii herero itugi atiriri Ngai aroka mbere ya election karumbeta any time from now ona rocinde riu no kahuho yes ni undu wa meririria morimu ugathie jehanamu Jesu Kristo agiuka tari Ngai aro tuiguira yika no tuine rwimbo ruria ruinagwo atiriri ati Jesu agiuka to muthi my brother akademuone agiuka ndimutunge ndera-ini ndimuhimbirie na ndimwike atia atengerana na kiugagiriria na nikio andu gokona kuria andu marauga ona andu akani Jesu ni ambe huruka ni abeterere hau twambe tuthondeke Jesu ni ambe atige gucoka ndiragura mugunda ndiraikania ndireka atia abu weterere Jesu no kendi time no kendi time agiuka thiu thaici ithaici oi Ngai atuiguire tha meririria morimu maingi morimu o maria mathukagia andu meririria morimu nimo marathukia kanitha wa Ngai
kanitha warĩhĩirwo thogora nĩ Jesu Kristo. Merirĩria morimũ nĩmo marathũkia andũ a Ngai. Namo makamaninukia magatũma more biũ. Makamaninukia magatũma meke atĩa? More biũ. Makamaninukia na magatũma more biũ. Tondũ Jesu Kristo angĩũka ta rĩu nĩ mora. Nĩ mora biũ. Na nĩ matũmĩte meriria ma morimũ, nĩ matũmĩte andũ magakorwo me kanitha-inĩ no matirĩ kanitha-inĩ. Nĩ mokire mwĩrĩ nĩ ũroneka wĩ kũu no ndũrĩ kũu. Na mokire nĩ ũndũ wa ũkawaida no mena merirĩria morimũ thĩinĩ wao. Gũka kanitha mokire mũtigo. No mena merirĩria morimũ thĩinĩ wao. Intention ciao ti gũtungatĩra Ngai. Nĩ merirĩria morimũ marĩa me thĩinĩ wao. Tiga tũcokie wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria. Ngai arotũiguĩra tha. Nĩguo. To maũndũ marĩa tũrateng'erania namo timo Ngai arenda tũteng'erania namo. Na nĩmo matũrerwo nĩ tũkuongererwo. Tutige gũtwengerania na maũndũ maya. Atĩ ota mahorokete thĩinĩ wamo. Meriri atĩ namo makamaninukia magatũma more biũ ota mahorokete thĩinĩ wamo. Mũndũ ũcio nĩ athira biũ. Nĩ athira biũ. Nĩ ahororoka handũ. Kaingĩra kĩrimũ gũkũ. Gũkĩrĩ kĩũndũ ũngĩka. Wĩingĩre irima ũtũkageria kumĩra wega. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, he mũndũ ũmwe na ndikwenda kuga no. Mĩaka ĩyo ya tene twendete mũno kũmũthikĩrĩria. No kwĩ handũ aingĩrire akĩingĩra irima rĩu auga. Akĩhorokera. Na nginya rĩu kũgeria gwĩkati gũcoka kĩrĩa arĩ nĩ Ngai. Rĩu kũrĩ andũ mekũgeria gũcoka maremũ. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekire. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maririe. Nĩ ũndũ wa kwenda mbeca kũrĩa mendire nakuo. Magerie gũcoka hawataweza kurudi. Gero tuiguĩra tha. Biũ. Na tũhotithie. Tũthie tũthome 10. Tondũ rĩrĩ kwĩrirĩria mbia nĩ kĩhumo kĩa maũru. Ma mĩthemba yothe. Kwĩrirĩria mbia. Na mbia kwĩrirĩria mbia ti ũru. No rĩu ũracirirĩria atĩa? Ũraciona na njĩra ĩrĩkũ? Ũracirirĩria wĩke atĩa nacio? Kũrĩ andũ mararirĩria mbeca ici nĩgetha mambatĩre makorwo nĩ maraiguĩka gũkĩra ng'ani ũyũ ũngĩ. Ũrerirĩria mbeca nĩkĩ? Wĩke atĩa nacio? Motive yaku nĩkĩ? Mĩthemba yothe. Na andũ amwe tondũ wa kũhahanya mbia ũguo rĩ nĩ matwarĩirwo njĩra-inĩ njũru. Andũ amwe tondũ wa kũhahanya mbia nĩ matwarĩirwo njĩra-inĩ njũru. Magatigana na ũrutani wa wĩtĩkio. Magatigana na ũrutani wa wĩtĩkio. They have wandered from the faith. Nĩ maumĩte wĩtĩkio ũcio. Wĩtĩkio ũrĩa metĩkĩtie rĩ nĩ marutĩtwo nĩ mbeca. Na gũtirĩ kĩndũ ũgwati ta kuma wĩtĩkio-inĩ. Nĩ mahahanyĩte. Nĩ ta kũgwatĩra. No kuoya makĩigĩragĩra. Nĩ kũrũma we ũkĩigagĩra. Ũguo.
niguo mareka ni mahahanyite kuhaha ni mahahanyite kuhahanya mbia uguo matwareirwo njira-ini njuru mahanyite mbia uguo matwareirwo njira-ini njuru tondu o kuhanya o gutahia haha ri ndagitahirie njega acoka ona no iria ciatigara atahagia njuru ona no ciatigara atahagia nyingi uguo ciothe athokia ngina iria uma nacio iria Ngai kumurathimite ona ciathokia tondu haha miria haha atunya nacio ni atunyire atumia ndigwa ciana cia ngoria ciake to ni agurukirio ni mbeca ni kwetha ni kwediredia Kaya tuigureba njuru magatigana na urutani wa witikio magatigana no urutani wa witikio andu kanitha ni utikanite na urutani wa witikio gwitikia Jesu Kristo urutani uria wa ma marikanetie naguo ni marikanitie naguo completely na tutangicoka urutani-ini uyu watumo tufundithie andu tufundithie ciana citu nigetha matigakorwo matikaingĩrĩrwo nĩ roho ũyũ wa kuma ũrutani-inĩ ũrĩa wa ma tondu andu nĩ megũka kũmaruta nĩ mekwenda kũigua maũndũ ma kũmaruta koguo tũtangĩcoka ũrutani-inĩ ũyũ wa atũmwo wa kũrutana atĩ mathiaga nyũmba macemanagio nyũmba makĩgwatanagĩra makĩrutanaga kiugo kia Ngai kurutana kiugo kia Ngai kurutana kiugo kia Ngai urutani wa witikio na nĩ gwĩtheca methecete ngoro na kĩeha kĩingĩ magetheca ngoro cio na kĩeha kĩingĩ mecirĩtie nĩ maũndũ mega mareka rĩ nĩ methecete ngoro andu arĩa megũkorwo methecete ngoro rĩ after 9 rĩ na nĩ matigire wĩtĩkio ũrĩa wa ma niwe mwenyewe wetheca niwe mwenyewe wetheca nĩ ta mũndũ woete kahiũ agetheca ngakenina rĩu merirĩria ma morimũ nĩ macũngĩrĩria kĩ gwĩtheca nigana mekwĩyũraga spiritually death makuire nĩ moranirwo na Ngai gero tũiguĩra tha piũ thengiũ mũno no nĩ kũrĩ na mwĩhoko tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria mathoma verse 11 hena mwĩhoko hena mwĩhoko hena mwĩhoko verse number 11 tondũ ĩranjĩra atĩrĩrĩ nowe mũndũ wa Ngai we mũndũ wa Ngai nowe mũndũ wa Ngai ta gĩthikĩrĩrie we ũrathikĩrĩria ũratũrorera TV-inĩ we mũndũ wa Ngai tondũ na mĩhingũro tũthũire na hingũro thũire Ngai ũhingũrie tondũ nĩ wendete Ngai na nĩ wendete kiugo kĩa Ngai ũguo we mũndũ wa Ngai nowe mũndũ wa Ngai we ũratũrorera Facebook-inĩ nĩ kũrĩ na morutani maingĩ mararutwo ona program nyingĩ irathiĩ na mbere Facebook-inĩ no wathura o gũikara haha andũ aya maretwo akina Joseph na akina Agnes aciothe nowe mũndũ wa Ngai na arĩa me YouTube-inĩ akina Rachel Chege akina Mary Terry akina Lois akina Grace Roma nĩ ũngĩthire wĩrorere kĩndũ kĩngĩ na nĩkĩo tũrakwĩra nowe mũndũ wa Ngai we mũndũ wa Ngai nowe mũndũ wa Ngai rĩ kiuragire maundu macio ni wĩigĩrĩrĩki waku kumorĩra ũratare munĩko kũrĩ ũrabio ria kamuti uragira maundu macio na urumagie uhoro wa uthingu urumagie uguo ndurorira maya uthii wikare uguo urorira maya uthii urumie uthingu
ndororera maya okire tondu ikwaria no urorera maya nigetha uthio utumure kanua haria hageire gutumurwo ndororera maya tondu ngihota kurwa mbara ino no uramorera nigetha uthio mirwire haria hagereire maruini amen maruini ndororera ha tondu ngihota gucokia aca ona ingĩtua gũcokia na gwĩtetera wega mũno no ndathura gũkira ndathiĩ na ndora tondũ mũndũ wa Ngai nyambe thiĩ njũrie Ngai wakwa kĩũmbe ngenagio nĩ mũndũ ndetetera na mwĩrĩ aca ngenagio nĩ mũndũ ũmwe kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩ njĩra Ngai andeithie wĩra ta ũyũ ũkarutwo igũrũ rĩakwa atĩ nĩ nyonete mũndũ wĩna ngoro niki gĩatũmire tondũ mũndũ ũyũ ndũrĩa wothe ekaga acokaga okeheri enjũrie Ngai kĩrĩa gĩothe mwabanga enjũrie Ngai kĩrĩa gĩothe twauga reke enjũrie Ngai arĩ na ngoro ya Ngai ndangĩendire gwĩka ũndũ Ngai atarĩ onawe ũndũ ũgĩthiĩ gũthurana tũgathiĩ gũthurana ũtahoete tiga kwenda kwĩrwo ũrĩa Ngai augĩte reke Ngai akwarĩrie na akũdirect harĩa we augĩte to niĩ no ngwĩre harĩa ndĩrona tarĩ ohere na maitho makwa na meciria makwa na ũgĩ wakwa na ngĩnji yakwa ngũhĩti nowe mũndũ wa Ngai rĩ ũra ũrĩre kĩgongona-inĩ ũra ũrĩre mehia ũthiĩ ũthingu-inĩ ũra njokira hau ũrĩre maũndũ matagĩrĩire ũthiĩ kũrĩ maũndũ marĩa magĩrĩire makũgocithia Ngai no werĩ mũndũ wa Ngai rĩ na korwo nĩ waingĩra uga toĩ mũndũ wa Ngai no werĩ mũndũ wa Ngai rĩ atĩ ũra ũrũmagie ũhoro wa ũthingu na wa kwĩyamũrĩra Ngai ũrũmie ũthingu na wĩyamũrĩre nĩ kwĩyamũrĩra nĩ gwĩka atĩa kwĩhotha ndathura rũrĩmĩ rũrũ rwakwa kũrĩ debate itakaria kũrĩ ciugo itakaria niĩ ũmũthĩ ona ũngĩtinda ũkĩnjogotha ĩrona tũthure igwani njĩraire Ngai yarie tondũ kũrĩ debate itarenda ciario na kũrĩ debate itarenda kũingĩra thĩinĩ wacio kũrĩ kũndũ ũgũthiĩ waingĩra ngari ũkaigua makĩaria na niĩ ndaingĩra ũguo akorwo ndĩ Facebook-inĩ rĩ ndakora nĩ Ruto ũraria rĩ no ngũthikĩrĩria hanini ndetũke ndakora nĩ Raila ũraria no ngũthikĩrĩria na ndũgakora commentete ndathiĩ ũguo ndakora nĩ ũraria rĩ ngathikĩrĩria ũrutani ũrĩa ararutana niĩ ona ndaigua ũkĩrutana ũrutani ũtagĩrĩire rĩ niĩ ndigĩ comment aca wĩndĩki ũrĩa ũrona nĩ kwagĩrĩire ndũreke niĩ nũmie harĩa ndĩ ndahe platform ta ĩno ngamenya rĩu ndĩ toritori-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire ngarĩria ho no ndingĩũka teritori-inĩ yaku gũkũrumĩra ũrĩ kĩnuma na ũnjinũre ũru na ndihota gũcokia rĩu no ngirire rĩu handũ ha gũthiĩ gũcogotha rĩ ndũikare kũraihu gũkirĩte wĩyamũrĩre Ngai warie cia Ngai kũu nĩkuo kwĩyamũra atĩ wĩyamũrĩre Ngai we mũndũ wa Ngai na wagwĩtĩkia na wagwĩtĩkia ona wendani na ũkirĩrĩria ona ũhoreri ciothe cionekane kũrĩ mũndũ ũyũ wa Ngai nĩkĩo rero wĩyamũrĩre Ngai wĩyamũrĩra Ngai kĩndũ kĩa mbere kĩronekana nĩ wĩtĩkio wĩyamũrĩra Ngai wĩtĩkio ũkandĩka thĩinĩ waku wĩyamũrĩra Ngai wendani Pastor Carl ona thũ yaku ũkamĩenda tondũ onake no cio mũru ũmũthĩ rũciũ no atuĩke mũndũ mwega Ngai angĩmũgana ũguo ingĩmwenda na ndĩmũhoere na kwenda mũndũ ti kuga nĩ wetĩkanĩria na ũrĩa arauga aci niĩ no ngwende na ndiĩtĩkanĩtie na ũrĩa arauga no ngwende Carl na ndiĩtĩkanie na ũrĩa arauga ũguo niĩ ndakwenda nĩgetha ngũhoyage ũgĩe na bathi thĩinĩ wakwa ona ũrutani ũcio wĩnaguo ũtarĩ mwega ngwende ngũhoere Ngai akũgarũre na Ngai agũcenjie ũguo wĩyamũrĩra Ngai wendani ũkoneka wĩyamũrĩra Ngai ũkirĩrĩria
Pastor Ka ukonekana ukonekana urerumo urikiragiriria maundu ugacambio ugikwo maundu moru na ugakiririria wiyamurira Ngai uhoreri ukonekana thiini na tikuga no tuga kiguoya aca nä tondå nä yambä Ngai tikuga no tuga kiguoya atä wehorerera aca tiga gwathana na kanua athana na maru tiga gwathana na kanua to no utumire kanua tumire hinya wa mwiri na wa ngima na githeri na kiria muraria kwa no wiyamurire Ngai na wathane witukira maru ugeriera riri Ngai ni ndariariria muthamaki uria wagereire ucio niwe ndathura nie ni ndamba ndamuthura spiritual uguo mugithie guthura na physical miakwa ni ndambire ngiikia thiini wa the ya kiro na to niyo yambiriria ri yakwa yothe kagucia cianyu ikaingira haria hagire tutiendie ndagika inya Ngai wa guoya keturikirie na verse number 12 ruaga bara iria njega ya kuruirira maundu maria metikitio na winyitire muoyo uria utagathia o ucio weteirwo ugie naguo hindi iria woimburire umburi uria mwega ari aira aingi mariho atirwaga bara njega ya kuruirira maundu maria mawitikio bara ici ngiri cia kuruira Karori cia kuruira Dani tigana cicio ticianga ruirira witikio na kuruira witikio ni atia ndaigua rutani urarutana na ndihori kamba guthikiria ndi haria kaigua cio murango ndugutonya to rutani wa kuti wako na ti ore theinio uguo ngathie kahoya Ngai akanyoni haria na rutani uria wagiriire uguo muru na mare wa ithe witu umuthi twaria o maundu macio na twambiririe thiini wa mundu wetirwo Mathayo 7:6 atwira tiga gwitira kindu kiria kiamure ugathie ugitira kui ruru ugathie kuitira nguru kimenya no irithuka na ngui kimenyaga no irika maundu matagiriire uguo ni kuri na we mundu wa Ngai nigo kiuke Ngai kiarikiria gutwira we mundu wa Ngai we amurire Ngai tondu we wanga na thiini waku kwina kindu kiega wina kindu kiega kirugamirire kirumie na njira iria njega Pastor Karo ndagika imwe ndugitwira Pastor Karo no wako na tungataga thengio muno mutwiroreri kuria guothe mwatwirorera muri njitagwo Pastor Karo ndungataga kigongona-ini ria Theophilus Church mwena uria wa Josta Mtadia ku nikuo Ngai atwihokeire na tugatia Ngai na tugacokeria Ngai ngatho ungiuka haria Mtaria stage automata niho mundu acukagira kana we area-ini iyo ukuingirwo na njira iyo uguo koku kwa automata uingire na njira iyo ya tiri ukuingirwo hanini nduguthie muno na ni ugukora kanitha witu twakite rangi wa light blue na hau niho Theophilus Church Mtarieri. Kwa karibuni nyote na ndiposa tukaweze kuabudu pamoja na kuinua jina la Bwana, na najua Mungu ni mwaminifu, atatenda mambo makuu. Ngai amurathime muno na Ngai amwike wega. Ni ndimwendete ni undu wa Mwathani na muturi uthingu ni tondu ni mukona Ngai. Amen. Ngai akurathime kwende na wike maundu mega. Nani ngetwo Pastor Dan wa Theophilus Church. Tuna Pastor Margaret wa Ithera kuniko tutungataga ari mutumia wako na gakigosha Ngai ni tondu wa undu ucio ndire mwanake ni baba wa kuria ni baba wa Wangari na baba wa Tumahatha kome themba mingi na ndeguka na ndeguka na ngakigosha Ngai tondu wa undu ucio na ngambia ngambararia Ngai ni tondu wa undu ucio ndeguka wa Abigail na ngakigosha Ngai ni tondu wa undu ucio na ngambararia Ngai ni tondu wa undu ucio na kawitu ni mwagiriru na ni mwihokeku ndungataga kuu tuna Pastor Margaret rungu rwa our Bishop John Githire Reverend Rachel Wangari ugenda gutucerera
Theophilus Church Naikuru twendo hetagwo Nakuru Blanket right opposite ni kuna kanitha we hau no tuli na kanitha ungi wa mite mingi na Theophilus Church irio haria mite mingi wigire na hau andu hetagwo kwa Muthungu turi andu a motorbike hau uguo kanitha urio hau uguo na no turakigoca Ngai ni tondu wa undu ucio na tukambararia Ngai ni tondu ni mwagiriru na ni mwihokeku maundu-ini macio mothe kaba kwa Ngai tone kuri umithio we muthikiriria witu atindo gitwirorera atindo gituthikiriria rathimo muno ni Ngai na tutingiuma twakuririkanitie on Friday tuna mahoya kuria Njatha-ini Theophilus Church Njatha-ini mwena wa Ngomongo thank you Nere mweri 5 ni Friday no wengi ni abikire turaingira rucio ukai twambararie Ngai na ni njui Ngai ni egwika maundu mega amen thank you so much Friday katuthathaie Ngai katuhoe Ngai negakorwo Tuesday ararumira ni tukaingira ithurano ukatuthaithanire bururi witu turugama ithenya-ini riu na ni njui Ngai witu ni gutwika maundu mega ni tondu ni mwagiriru na ni mwihokeku maundu-ini macio mothe kaba kwihoka Ngai na kaba gweterera Ngai na ni njui thaa ici hario timu itu na ni njui Pastor Caro ni kumahoera akihoya hario team ya vijana ya gitura ria Naikuru kuria kundu gwitagwo handu hetagwo Lanet na hau theinie ndu hetagwo Githioro o hau uguo ni njui ni ho mari uguo amono na hau uguo uthio majoin maraingira cukuru ene hau hetagwo Mountain Park nikuo marathie mathi gutwara kiugo kia Ngai na ni vijana uguo no wega kumahoera na kumathaithanirira tondu wa undu ucio na ni njui Ngai witu mekumarathima tondu njui mari o barari no wega kumeteria tha cia rugendo ngari iria maratumira lori mena ngari nini tumeteria ugitiri ndereba iria mena cio tumeteria ugitiri na ni njui Ngai witu ni kumarathima na ni kumeka maundu mega amatongorie na mahithe thakame-ini ya Jesu Kristo uguo no tuhoe a producer witu ari we Jimmy Kioko ndagika ingi cigana na tuhoere andu acio Pastor Caro kimahoera na ni njui Ngai ni gukurathima oho ngienda kurugama na utungata uyu na kurugama naguo program teno no yoranyitirira ru ngari ticio guthie kundu kuu kuraya ngari icio guthie no maguta rori guthie na kuu no maguta na ciringi igiri na ciothe ciathie kuhunjia tete ni kundu mathie kuruta wira mariho mathie kuhunjia kirie ciana icio uguo ngienda ona thaa ici kuga neke njikire rori yo maguta neke njikire ngari iyo wengi maguta probox yo mena neke ndimikire maguta ndina ngiri ciakwa 10 ndina ngiri ciakwa 30 ngienda kumekera maguta ukurathimwo muno rugamite no tungata ucio na ni njui Ngai witu ni gwika maundu mega na gwika maundu ma utugi na hena namba cirio house screen-ini cia our bishop na cia our mom ungitumira namba icio ciothe na paybill number namba cia Reverend 0721 237 982 iyo ni ya Reverend na ni njui Ngai witu ni gukurathima na paybill number ni 41981 na namba ya Bishop John witu githire ni 220722470554 no mihuthere 544 na ni njui Ngai wa muoyo ni gukurathima na ni gwika maundu mega ni tondu ni mwagiriru na ni mwihokeku maundu-ini mothe na hario ingi ya Bishop John ni 0722 443 464 na bisho ciothe ungituma na umandikire ka message umera atiri Bishop icio ni cia ngari iria ciathie Naikuru kuhunjia maguta ndatuma cia maguta ni uguo tondu no we uretiikira maguta uguo muthe na Reverend icio ni cia maguta ndina ma ni mekwaria kiugo gia kurathimwo na ni ukorwo wi mundu murathimwo ngienda kurugama na utungata ucio rugama ithenya-ini ri na ni njui Ngai ni gukurathima na ni gwika maundu mega uruhothie utungata na njira iriku anake cio kuria mathie
no marienda maundu mere matiganite ungirugama ithenya-ini riu o thimu-ini icio ira wa ma no ukurathimo na Ngai no egwika maundu mega na ni njui muthe marahostwo ni mundu wetirwo Mary Robbie. Mary Robbie no rama me moko-ini wa mwarimu Mary Robbie me moko-ini gwake oguo we expect a lot from her na ni njui ni muciari mwega ni njui ni ekumanyitirira ni njui ni ekumanyitirira na ni ekumateithia na njira nene na njira ya magegania ni tondu na me ukorwo me live kuma mathaa mangi na ni njui Ngai witu ni ekumeka maundu mega na maundu ma utugi ni tondu ni mwagiru. Pastor Kari kwa ndagika cigana ona ri nduthaithanire anake acio me bara makiumagara uguo na ni njui ni ukurathimwo ni Ngai na ni gwika maundu mega. Reke tuhoe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndakwambararia ndakwĩnyihiria mũno mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogoco rĩrotũgĩra Ngai thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ niĩ na Pastor Dan mũthamaki wa thamaki nĩ twaheana kiugo gĩaku mũthamaki mwega o ta ũrĩa ũkwendete Ngai amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku mwathani Ngai wa Isiraeli nao arĩa mamũkĩra kiugo gĩkĩ mwathani Ngai reke tu matikathikĩrĩrie tu mwathani no matuĩke a gwathĩkĩra kiugo gĩkĩ Ngai na matuĩke a gwĩka kiugo gĩkĩ o ta ũrĩa wendete Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩ wakorwo hamwe na ithuĩ mwathani thengio mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku mwathani Ngai wa matu-inĩ ona Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wangari me moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki ndaria kĩrathimo kĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩmakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mahũthĩrie ũtungata ũyũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũhotaga Ngai hingũra mĩrango mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa indo iria ciothe irendekana nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ngumo no gũcigũcokerere Baba nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai ona ithuĩ kũrĩa tũratungata mwathani tũhũthĩrie wĩra ũyũ Ngai ona ndungata iria ingĩ ciothe tũtungataga nacio Ngai tũhũthĩrie wĩra ũyũ Ngai twetie mĩgũnda ya makanitha maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona makanitha marĩa merĩera-inĩ matarĩ marahandĩka physically nĩ twetia mĩgũnda nĩ twetia indo iria ciothe irendekana nĩ ũndũ wa gũgũtungatĩra Jehova Ngai wĩ Ngai na nĩ njũĩ no gwĩka maũndũ manene na magegania thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo nĩ tondũ nĩ mekũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtũteithia mwathani Ngai wa matu-inĩ gũkinyĩra thĩ ng'ima nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho thengio mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa timu ĩrĩa ĩthire na ikuru mwathani Ngai Jehova Ngai ndagwĩta mwathani ũtwarane hamwe nao ũmarĩithie na ũmamenyere na ũmagitĩre Baba Jehova Ngai mũtũra muoyo mũgui ũrĩa ũkaga mũthenya nĩguo ndaũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Jehova Ngai mũtũra muoyo ndamarinda thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndamarigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndereba arĩa maratwarithia ngari ici mwathani ndamaitĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndamatigithũkania na ũru wothe na magwati mothe na mbara ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona kana no thamake Ngai maumagaria kiugo gĩaku mwathani Ngai reke kĩhandĩke thĩinĩ wa ngoro ici matwara mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndoha roho wothe wa maheni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu every spirit of deception I bind you in the name of Jesus and I lose the spirit of truth upon the minds of our children in the mighty name of Jesus upon the minds of the youths the teenagers in the mighty name of Jesus ndohorithia roho wa ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu igũrũ rĩa meciria manake aitũ airĩtu aitũ ciana citũ nini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai wakwa thamakĩra ngoro ciao thamakĩra meciria mao manyite mũthamaki Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nao amatwara mwathani Ngai kiugo gĩaku nĩ mbeũ njĩthĩ mwathani Ngai na ũrauga thĩinĩ wa Timotheo atĩ wacha wakakue kielelezo katika jina la Yesu Kristo twamahoera mwathani Ngai wa matu-inĩ wakawe kielelezo katika jina la Yesu Kristo katika ufalme wa Mungu wakawe kielelezo katika jina la Yesu nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twakũnenehia Ngai nĩ twakwambararia Ngai na twakwĩnyihĩria nĩ tondũ wĩ Ngai maũndũ mothe na mĩbango yothe ona nginya mweri 5 moko-inĩ
waku mwathani Ngai mahoya maria tutunganaga ma mweri Jehova Ngai me guoko-ini gwaku mwathani nitwirireirie gukuona ona kuigua mugambo waku Ngai ni tondu wi mwihokeku Ngai ni twagutia Ngai ni twakunenehia Ngai ni twakugoca Baba ni tondu wi Ngai mwega na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya na ndetikia na ndacokia ngatho. Amen. Oringi mutura muyo ni twagucokeria ngatho twagutia na twakunenehia ni thengio mwathani ni tondu wa utungata wa muthenya wa umuthi. Thank you Lord. Ni thengio Ngai tondu we guthagathagite no kahaririria kiria turiaria tukigongona-ini giki twaria thayo waku twaria hinya waku twaria utugi waku ndetia ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru uri rori iyo ya Theophilus ndetiria ndereba ruirigo ariwe Ruben Muturamu murithie no mumenyerere mitino yothe ihinga ciothe ingikorwo cigitwo barabara ni uria muru nicio ndokirira roho wa mitino roho wa gikuo niguo ndaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndatangatha thakame ya Jesu Kristo ndatangatha ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni thengio mwathani to ni ukumairigira ni ukumeka maundu mega ni ukumareithia na ni ukumeka maundu mega na declare mutora muoyo kiugo giaku mutheicerio leira kia Isaia mwathani gutiri muti ona umwe wa bara uguthagathagwo iguru ria ndungata eno na timu eno mwathani matongoretio ni Ruben na magatongorio ni Kuria ari ndereba wa ngari weke gutire muti ona umwe wa bara uguthagathagwo iguru ria miturire yao ukugacira wira-ini waguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo daimono cia naikuru twa site nicio twakiria ndagika-ini ona ithaa riri magongona mothe mambararagio ni moto wakiria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahumbira ngari ici na timu eno yothe akina Mjango akina DJ na akina Pro mwathani na Naftari ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo mairigire ni tondu wi Ngai wirigaga mahithe ni tondu ni uhithanaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uhoi wothe wa mehianano wa itura riu ria Laneta niguo twakiria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo territory icio ciothe twamomora magongona mothe mambararagio mari kinyume ni moto wakiria ni moto waharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngimahitha na ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru ngimahitha na thakame ya Jesu Kristo iriraitĩkire mũtharaba-inĩ Ngai maruĩrĩre Ngai mahithe Ngai meke maũndũ mega the entire team Ngai ndukae gwĩtĩkĩra mũguo no mwe wa bara ũngĩarahũka ũmerekereire ũgacĩre wĩra-inĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo no ithenya-inĩ rĩrĩ mwathani maruĩrĩre ithenya-inĩ rĩrĩ mwathani magitĩre ithenya-inĩ rĩrĩ mwathani mahithe mwathani nĩ tondũ nĩ ũhithanaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũtĩĩa mwathani twakwambararia mwathani twagũtũgĩria Baba nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru mathiĩ na mahũndũke no twĩgũtĩĩa no twĩkwambararia na no twĩkũgoca gũthiĩ kwao na kũhũndũka kwao ndaria ruirigo ndaria thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ Ngai reke mairigĩre reke maruĩrĩre reke mamenyerere twaria the apostolic cover thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ici Ngai magitĩre nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru ona wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndaria ũtuĩke injini mwathani tuĩka ndereba tuĩka magũrũ ngari-inĩ icio ciothe instrument marĩthiĩ gũtũmĩra ndaciga guoko-inĩ gwaku nĩ ndaregana na kĩrĩa gĩothe gĩthagathagĩtwo na gĩkaharĩrĩrio gĩa kũ disappoint ciana ici ona rĩera rĩrĩ mwathani makĩrĩhũthĩra mũtũra muoyo nĩrĩo
kwambararia na kuriwe magitire ni tondu wi Ngai mareithie ni tondu wi Ngai ndaria kirathimo ndaria hinya mweru ndaria utugi mweru ni tondu wi mutugi na wi mwagiriru mwathani ni thengio mutura muoyo iguru ria maundu mothe ri ambarara no gocwo tugira ni tondu wi Ngai neneha ni tondu wi Ngai ambarara ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndaria thayo wako ndaria hinya wako ndaria utugi wako ndaria thayo wako thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mohithanie na timu iri enge emetereire the ground mwathani akina Mary Robi na akina Pastor Nderito mohithanie no manyitithanie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndaria thayo wako ndaria hinya wako ndaria utugi wako ndaria roirigo rwako thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona Pastor Monica ario timu ine o mwathani ndaria thayo wako Ngai ndaria utugi wako mwathani maeshugo thuranire cia guthie kwaria makiareria ciana icio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni thengio mwathani tondu ni ukumarwirira ni thengio mwathani tondu ni ukumagitira ni ukumahitha na thakame ya Jesu Kristo ni thengio mutora muoyo twaria kirathimo ona kuria wa directors our bishop na our mama ndaria kirathimo iguru riao kwirutira mwathani kuheana indo icio ithie gatungate ndaria kirathimo ndaria hinya mweru ndaria thayo mweru iguru ria miturire yao tindo ciathie ekurehe benefit iria ngiono ni mundu maitho ma mundu no ni undu ciathie kurehe maciaro thiini wa thamaki wako Ngai nawe marihe magitire no meke maundu mega ni thengio ni tondu wa ndungata ici ngoreri ukuhutia irugame na timu ya yumagarire Ngai ndaria kirathimo Ngai ndaria hinya mweru Ngai ndaria utugi mweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo magitire no mareithie mamenyere no meke maundu mega ndukanae gwitikira timu ino ikaga kumagara tondu wa kwaga ngari maguta ma probox na rori ona kana ma generator ndukanae gwitikira timu ino ikaga kumagara tondu wa kwaga indo icio Ngai tuikari provider ya kiria giothe marabatara kuria guothe marenda guthi kuhunjia Ngai matongoragie Ngai maerekezage ni tondu wi mutheru na wi mwagiriru na ni thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe reke tuge amen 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 Ngai wa muoyo amurathime amwende na mwike maundu mega na turia mumenyereire na turia mugitirite wigwe ni wahutio kurugama na that team etekira kurugama nao rorio ni rafatara maguta matima ciringi 2 generator ngari ni no iri rutumira maguta probox hau no iri rutumira maguta na timu iyo yori ndungimera thiei no mukuria Jesu Kristo ukigwa ni wenda gutwika kumatwikira kirathimo ara twika kirathimo through namba icio na menya megothira almost kumagara tu uguo no matietigia 50,000 kumagara tu uguo uthiora uguo na matinathia te kurehe maundu maria mekuno ni mundu mathie guthara mio ya ciana iria ingi nigetha no cio ni undu wa bata muno makiria Ngai waigua ukirwo mwari wa ithe witu rugama na program ri ingigagukinyirira nea ikorwo wegereire na thogora uguo waigua wateithio rugama ithenya-ini ri arerio ndungata icio cia Ngai matwikire kirathimo no mere umuthi Joshua ni urutire ngari Ravanti ni urutire ngari na mwaruta timu no na ithuothe twarugama na timu iyo mathie na mahonoke na Ngai ni akumurathima na ni akumwika maundu mega. Thank you so much. May the Lord twirorera nenyu mwatwirorera murathimo muno Ngai ameke maundu mega na acemanie na mabataro ma exactly nyu muma Facebook Ngai ameke maundu mega moto amen tuona tari gwa kawaida ona to muhaka no nitha Ngai amurathime muno makiria niguo athimo imuno ni Ngai mwe Facebook mwe YouTube tukauga Jehova ro murathima na mumenyagirire Jehova ro tumuthi wake mwarire na mukinyagirie wega wake Jehova ro mutire agithithi giake na tume mugiage na thayo ria keri Jehova ro murathima
na mumenyagirire. Jehova arotuma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagirie wega wake. Jehova aromũtire gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Rĩrĩa mũthiĩ tũkauga Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotuma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagirie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Rathimwo mũno nĩ Ngai andũ-inĩ ha producer witũ na nĩwe uma cameraman witũ mũthĩ Jimmy Kiongo, niwe we mwena ũyũ wa studio A. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega na mũtũre mũmenyereirwo na mũrĩithĩtio nĩ Ngai. Thank you so much ona nĩ tondũ wa gũtũhe ndagĩka icio cigana ũna. Rathimwo mũno nĩ Ngai. Tũracemania Naikuru o kũrĩa Mountain Park o harĩa hakuhĩ na Nairobi, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Mbarikiwe sana. Thank you so much. Theophilus TV.